Kaingĩ a Kenya makoretwo magĩkĩrĩra ũgima wao wa magego. Mandagĩtarĩ a magego mwena wa Kahawa Ndani makiuga atĩ ũrĩi wa indo nyingĩ cirĩ na cukari matukũ-inĩ maya nĩ ũtuĩkĩte ũgwati mũnene kũrĩ magego ma andũ aingĩ gwata ciana. Thĩna wa magego wongererekete mũno. Number one nĩ ũndũ wa ingiuga mĩrĩre kana lifestyle. Thikũ ici ũngĩrora hakuhĩ indo ciothe iria tũrarĩa ciĩna cukari mũingĩ mũno. So that is the major cause kana nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene gĩcangĩrĩire gũkorwo na thĩna wa magego, tondũ cukari kĩrĩa wĩkaga ũkoragwo nĩ irio cia germs iria irehaga thĩna wa magego number one. So germs icio igaciarana mũno. Mbara cia andũ marĩ kambĩini-inĩ na kũndũ gwa ikeno cikĩrĩkana onacio nĩ cikoretwo cigĩtwarĩrĩria andũ kũrwo nĩ magego mao na marĩa mangĩ gwatũka. Na ũndũ wa gatatũ nĩ tũrageria kuona nĩ ũndũ gũkũ twĩ taũni-inĩ violence. Andũ rĩngĩ nĩ warũa nĩ waringwo ngundi ya igego rĩkauma kana ũkagĩa dentures. So bara kana violence irarehe kĩndũ gĩtaga tooth injuries. Nĩ ndeto yũkĩte rĩrĩ ataaramu aya magũkorwo magĩtabania kambĩ ya thikũ ithatũ ya gũthomithia na gũthondeka mathĩna ma magego, makiuga atĩ andũ kaingĩ makoretwo makĩrorwo magego mao o rĩrĩa mamatura. Mũthenya wa Thursday nĩ tũgakorwo na kampu, na kampu ĩga kĩambia kuma mathaa ma 6 nginya 6. Kampu ĩyo tũramĩka thikũ ithatũ, that is on Thursday, Friday and Saturday. Thikũ icio ithatũ nĩ tũgakorwo tũkĩheana motungata maingĩ. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte oho mĩrĩre mĩũru nĩ ĩtemete itemi harĩ kuongerereka kwa namba nene ya andũ arĩa marĩ na mĩrimũ ĩtarĩ ya kũgwatanio ta kũhaica gwa thakame, cukari gatagatĩ-inĩ ka mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa yongererekete na njĩra nene bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ. Na ona twekũriganĩrwo mũno ũũ thĩna mũno nĩ wambagia mũno kuma ciana cinini, na rĩngĩ mũno aciari nĩ magaga kũnoti thĩna ũcio wa ciana, na nĩ wega mũno tondũ nĩkĩo twĩ haha tũmũtarĩrie bata wa kũrehaga nginya ciana kũroragwo, nĩgetha o ũrĩa marakũra tũgakinyũkanagia nao, nĩgetha tũkamataragĩria bata wa gũka kũrehe ciana ikarorwo magego, ona mũndũ ũngĩ o wothe ũgokaga thibitarĩ. Na ta thĩna wa cukari kana pressure ndũkoragwo na dalili o yothe. So andũ aingĩ mokaga thibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mahĩtanire biũ. No ũngĩkororwo tene na ũmenyeke nĩ ũgũthondekwo na ĩgakorwo under control. Ngiribotra Inooro TV kuma Kahawa Ndani, kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.